ngwatanĩro ya arutwo a college na universities kuma kaunti ya Nyandarua icereire muciĩ wa ciana wa Ndigwa wa Rehema mwena wa Kirita Ndaragwa na kũgĩa na kanya ga kwaranĩria na guthaka nao na thutha kũmatuga na indo itiganĩte cia ũteithio. Uyu ni undu ugathiririo ni abitha wa andũ ethĩ na mathako kaunti-inĩ ino Edward Kigo. Ukire guku tondu ni kwi ciana twendire gucerera kumarehera mwihoko uhoro wa maica no guo mari guku guo na kumahe mawaitha here and there ma muturire. Turaiguire mukayo wao matukaira tuke ithuĩ turokire kumarora nigetha tumahe mwihoko tumomiririe na nitukire tunyitanĩire na ikundi mwanya mwanya nitukire tunyitanĩire na gikundi kia Go Grace Foundation acio nio matunyitĩrĩire magatuhe indo ngũrani na ithuĩ tukongerera kindu twita arutwo a Tertiary Student Association. Kundu gũkũ kwĩna ciana ngeni, kwĩna ciana njega, no nĩ opportunity citakoretwo nacio cia kũrerwo nĩ aciari ao, na no wega ona andũ arĩa angĩ a wendi mwega mena kũrĩa nja mangĩona an opportunity kana wĩna nguo ciaku handũ ũigĩte, kwĩna tũirio twaku ũtigĩtie hau, kwĩna children's home ciĩ gũkũ thĩinĩ wa Nyandarua County na ciana ici nĩ irarorwo wega. Makĩaria keheri-inĩ ka mũcemanio ũyũ, atongoria matiganĩte a gĩkundi gĩkĩ hamwe nao Grace Maina na Robert Kamau nĩ mataririe bata wa andũ ethĩ kũiyũkia mwĩto wa kũng'etia na kũnyitĩrĩra ciana iria itarĩ na aciari. Oho no mathingatĩte thirikari kũiga keheri-inĩ kĩgĩna gĩa kũnyitĩrĩra ciana ta ici itarĩ na arori nĩguo kũmahe na kwarahũra mwĩhoko wao wa kũgacĩra mũtũrĩre-inĩ. Nitukoretwo tugika charity work na thirikari nĩ tũnyitĩrĩire mũno na nĩ tũkũria atongoria aitũ matigatũtiganĩrie twita youth ya Nyandarua nĩ tũgũthiĩ na mbere kũnyitanĩra nao na nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno mangĩkwo nĩ youth arimo mithako guteithia andũ arĩa matehotete thĩinĩ wa society na maũndũ ta mau. Ukomahe mwihoko, ukomahe maguta ma thikũ igĩrĩ nĩ ciana citũ ithuothe ta community na nĩkĩo tuonire twaite mirĩrĩ ta atongoria a youth Nyandarua tuke tumahe mwihoko na tuonererie ona arĩa me thutha witũ ũguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka kũrĩ community itũ. Kũnyitĩrĩra ciana ona iria ci macukuru ta maya ma children's home moke nigetha manyitanĩre tondu nĩ ciana irabatara ũteithio na irabatara kũnyitĩrĩrwo tondu nĩ ciana cina potential, nĩ ciana ngeni na nĩ ciana irabatara ona andũ angĩ arĩa mena kũu nja mamanyitĩrĩre na mamateithĩrĩrie ona macukuru. Abitha ũyũ wa thirikari nĩ eranĩire atĩ thirikari ya kaunti ĩrĩ na mũbango wa gũkuruhania andũ ethĩ tabarĩra-inĩ itiganĩte nĩguo kũmahe mweke wa gwĩkũria. Ngiribota Inooro TV kuma mwena wa Kirita Ndaragwa gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Matora ma gĩcũgũ na gathima marĩa marĩ maĩ mahiũ mũhaka-inĩ wa kaunti ya